Ũngĩra Gachagua kũhe list ya andũ atukanĩre gũkũ bũrũri-inĩ, mũndũ wa mbere gũtongoria list-inĩ ĩyo yake ti ũngĩ. Ametubeba ufala. Ati anasema ate boda boda waweke pikipiki yao ate mafuta ya taa. Hii mtu amechanganyikiwa. Si ndio? Ni aibu si aibu? Hii anasema anatumia mafuta ya taa. Hii Kasongo nĩ nduthi aingĩ tũtoĩ kũrĩa tũngĩcuruta kana kũrĩa mũtongoria wa bũrũri acionete. Maũndũ marĩa mainagĩrwo rwĩmbo makerwo atĩ ũndũ wa mwanya na bũrũri ũyũ nĩ atĩ ona maũndũ rĩmwe marĩ maritũ nĩ wĩkoraga nĩ ũkenire ona ũtakwenda, tondũ tarĩ waya ona Gachagua nĩ aramera maikie kanyamũ kanini mekire nduthi ciao maguta macio ma tawa. Waacha ninunulie nyinyi mafuta ya taa. Ile Kasongo amesema muweke mafuta ya taa muweke hapo. Nduthekete nĩ ũgũtheka waigua Tongo Mawika ũĩkaine na gũkorwo arĩ mũndũ wa nduma. Gachagua oĩ makoragwo marĩ erĩ. Kwa sababu kumekuwa usiku na hatutaki Kasongo atupige na giza. Unajua Kasongo na shetani ni kitu kimoja. Ni watu ya giza. Na tondũ nĩ weekend na ndirenda kũmũboa na maũndũ maingĩ. Maũndũ marĩ gũkinya hau. Nĩ ndaumĩria.